Ministry ya githomo ni yaugite maumirira ma kigeranio makarekereirio na ihenya mugaru na hau kabere na kionereria ri maumirira ma KCPE maria meriga kurekererio undu uria wakoririe ingi matehariirie. Riu maumirira ma kigeranio gia KCSE ni matanyitwo kurekererio ihinda riothe kuuma muthenya wa ruciu mugaru na mwaka muhituku kuria maumirira mau mararekereirio tareki mirongo 2. Ni gukorwo thirikari ni ikoretwo na mitaratara irahiuhio maki wa igeranio noguo mbere ya thiguku ya Christmas arutwo maya gukorwo matangathirwo maumirira mao. Na o maumirira ma kigeranio magitanyago, Ministry ya githomo ni yaniriire ati ariothe manyitirwo magikuruhania na igerio riothe ria wici wa igeranio matigukorwo magikinyithio thi no ni megukorwo magitacukirio makinya macacu ma kiwatho. Ngiribuatira Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.